Muthenya oge munene twarathimirwo ni nyene guku ni gwakura na nyambe ngunyite ogeni na ni mwihoko wakwa ati wi thayo kuma kwirigana. Karibu sana tuthikiririe maria me magathiti ni muthenya wa umuthi. Tunyitanire na muthuri Gatonye Mbugua kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi. Karibu sana. Oragi Gathitine Thaisho wanetha magatigaria ndagika 26 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 27 mweri wa February tukirora maria me Gathitine ruciini Rugathi ya The Standard. Rugano rugathie na mbere rwa uria itoi uria jagiri koletwo ikiheo passport uria jagiri koletwo ikiheo ifade cia gutwika Kenya. Maundu maya ni makoretwo magithie na mbere na gukoneka ni maundu maratwithagio na mbere na thiri nene muno. Gathiti ni ratariria ndeto eno yothe ni rekete uthuthuria wayo. Rugano rwa page 1 passports for crooks gukoneka uria andu aria makoretwo magika maundu maya magigina aria maroithetie bara kuria bururi-ini wa Sudan aria makoragwo mari atongoria gikundi gitagwo RSF mokire guko bururi-ini magishoka gutwika ati ni maheo ivande ni maheo passports. Riu ni kuga jagirisi njuru muno ciorotetwo na igokerirwo na igekirwo mikana thiini wa thi. Riu ni ya Kenya tondu hindi mundu aheo passport ya bururi wa Kenya ni kuga he's a Kenyan. Ni kuga jagiriria njuru muno kuria Sudan ni ciokire igikugerio wara ikiheo ivande. Riu ni andu mena unduire wa bururi wa Kenya. Neguka gutaria ndeto yothe tolera taririo ni Gathiti ya The Standard. Gathiti ya The Nation nayo ni ratariria activists at the siege na Gathiti no rega harakati ni makoretwo meheteirwo bururi wa Kenya ni monetio ruo. Amwe ni manyitetwo migwate, angi ni mohetwo. Aria manyitwo migwate ni moigaga monyamarania maria matungetio. Maundu maya mothe ni makoretwo magikora kana magatungio wana harakati aroiria ihoto cia mundu wa bururi wa Kenya. Mundu ta Bob Jagi ni akarete ruo-ini ta ruru rwa kunyitwo na agacoka akahingirwo akahithwo mweri mugima. No thina ni ati ona aria moimete nja wa bururi wa Kenya ta kuma Tanzania na bururi wa Uganda aya othe no makoretwo magitungio ruo. Ona amwe ni makoretwo makinyitwo migwate na magacokio mabũrũri-inĩ mao. Kiza Besije anyitirwo migwate bũrũri-inĩ wa Kenya agicokio kuria Uganda kuria acokire kuneanwo kuri thirikari iria thiete na mbere na kumunyamaria. Maundu maya ma kiundu kironeka ni kiundu kibangitwo tondu na warora Uganda na Tanzania maundu maya no makoretwo magithie na mbere koguo iki ni kiundu kibangitwo ni thirikari cia mabũrũri ma gitaru giki na mararikerio ni Gathiti iyo ya Daily Nation. Gathiti ya people Daily Gathiti no rega miss priorities as 2027 vote hunt goes into high gear. Githurano gitigaritie thiko 530 peke yake. Kampeni kire iguru ni rona ateti othe kuma mung'ethaniro na muno mwena wa thirikari othe ni macokete ngari iguru ni getha moke gwika kampeni. Thina ni ati Akenya tha icio gumarererwo ciraniro njeru hindi ria ciraniro iria mereirwo mwaka wa 2022 itire cia hingio ona imwe ni ironekana itikahinga. Mali maheni moimeru ta ngwaci. Andu ni mereirwo maundu maingi makirwo ni magatonga makirwo na maundu magaikorwo me mahuthu makirwo ngarama ya muturire ni gacoka thi. Andu meragwo maundu maya makagwa ni undu wa gukena makihuraga ruhi. Maundu macio mothe mari kuvangwo mari maheni. No riu ni ihinda ricokete ria maheni mangi meru. Ciraniro cia mbere itihingitio ora itingihingika. No riu ngari iguru ni gucoketwo ni undu wa kampeni cia 2027 ni kimera kia maheni mangi meru. Ndiu andu mekuhenio maheni mariku kiundu-ini giki giothe tondu no muhaka mambere makihumbirwo ni mangi meru. Macio ni maundu maria marataririo ni Gathiti ruciini ruru na ngwambiriria na kurikiria ndeto toli rataririo ni Gathiti ya The Standard. Riu ndeto ni ciumbukite cia uria itoi na aruithia bara mabũrũri-inĩ maria turigainie uria makoretwo magiuka guko bũrũri-inĩ makaheo ifande cia gucoka gutwika a Kenya. Muno haha turario horo wa ifande cia passports na Gathiti ni ratariria uria passport ikoretwo ikiheo itoi na uthuthuria munene ukahithurania ati itoi ni hetwo passports irugitio mitaratara ya kawaida. Koguo ya matikoretwo makirumira mitaratara ya kawaida nogo ni kuga andu aya riu ni makihetwo unduire wa bũrũri wa Kenya. Ni kuga magithie kundu meguthie tando makire na unduire wa bũrũri wa Kenya. Aya othe mahetwo passports ni andu makuruhanitio na njagiri cietagwo RSF. Ici ni njagiri ciekite magigi maoru muno kuria bũrũri-inĩ wa Sudan. Maya mothe ni maundu mekitwo othu kwina rutha rwa abithana na muno thirikari ni maundu maya matingikwo abithana ni agi thirikari matoi. Na reke ngutaririe ndeto eno wega tolera tarĩrio ni Gathiti eno.
Ndeto nĩ ciumirite ciuria abitha ng'anu a rũhonge rwa immigration maheire gĩtoi kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩethanwo nakĩo gĩtagwo Mohamed Hamdan Dagalo Musa no wĩtagwo Hemedi na mũrũ wa nyina mũnini nake wĩtagwo Mohamed Hamdan Dagalo maheirwo passports cia bũrũri wa Kenya. Ndeto icio nĩ irahithũranio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Aya matiheirwo passports marĩ oiki kũratuĩka no macokire gũka na nao itoi iria ingĩ makoragwo methiritwo nacio onacio no ciheirwo passport magĩcoka oho makĩheithia family ciao ciothe ibandĩ cia gũcoka gũtuĩka katero ni andu a bũrũri wa Kenya. Maũndũ maya mothe abitha immigration kũratuĩka matiekire menyiki maya nĩ maũndũ mekĩkĩte tondũ aya nĩ mahetwo rũtha rwa gwĩka nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo atĩ arĩa me thirikari-inĩ abitha ngathĩ cia igũrũ abitha mena hinya mũno thirikari-inĩ nĩ metĩkĩrĩtie abitha immigration makorwo magĩka maũndũ maya koguo maũndũ maya mekĩkĩte kwĩna rũtha rwa andũ anene mũno thirikari-inĩ. Ndeto itikinyĩte hau itoi ingĩ kũratuĩka mũno na ibangĩtwo ona ciũrĩgĩ gũkorwo ikĩheo passport koguo aya amwe nĩ mahetwo passport na ũhoro ũcio ũgacoka gũtuĩka nĩ ũrĩkĩte no ndeto itikinyĩte hau ona angĩ kũratuĩka me mũtaratara-inĩ wa gũgĩkorwo makĩheo ibandĩ na passports ya bũrũri wa Kenya. Ndeto ĩno kũratuĩka nĩ yahithĩtwo mũno na nĩgetha ihithĩke biũ itoi ici imwe kũratuĩka ciaiyũrĩtie passports ikĩhũthĩra marĩtwa ma ciana. Ũguo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩkaiyũrio rĩtwa rĩa mwana mĩaka ĩgekĩrwo ya mwana no mbica ĩgacoka ĩkarehe thĩna tondũ harĩa thutha-inĩ tũracoka gũkora mũndũ mũgima wĩna nderu gũkamenyeka maya mothe marĩ maũndũ ma kũhithwo na makahithanio na marĩtwa ma ciana. Ĩno yothe nĩ ndeto yekirwo nĩ thirikari ya Kenya na ũthuthuria nĩ wonanĩtie ũrĩa mũbango ũyũ mũrikĩru wabangĩtwo nĩgetha itoi iria cithĩnjĩte andũ na igeka maũndũ ma ũnyamũ bũrũri-inĩ wa Sudan itoi iria ciĩtagwo cia RSF icoke gũtuĩka nĩ ciaheo passport cia gũgĩkorwo marĩ a Kenya. Gũtirĩ mũtaratara warũmĩrĩirwo maũndũ maya mothe mekirwo gũtarĩ na mũtaratara maũndũ maya mothe mekagwo na thiri nene mũno. Maya nĩ maũndũ makuruhanĩtie nginya abitha nene mũno thĩinĩ wa honge cia ũgitĩri. Maũndũ maya matingĩkwo gũtarĩ na ũnyitanĩri wa abitha nene honge nĩ cia ũgitĩri na arĩa makĩrĩ na uge thirikari-inĩ. Aya amwe mahetwo passports kũratuĩka nĩ macangiri morotĩtwo thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ ũndũ wa waganu mũnene wa ũhotomia wĩhoto cia mũndũ na maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na maũndũ magekĩka makagegia thĩ yothe hĩndĩ ĩno bũrũri wa Sudan ũkoretwo wĩna ngucanio na hĩndĩ ĩno bũrũri wa Sudan ũkoretwo na mbara. Nĩ kũroneka nĩgetha andũ aya mahote kwĩhithania na kũhitha wĩkinaĩ ũyũ wao rĩu nĩ kũbangĩtwo mĩbango ĩno yothe nĩgetha maheo ibandĩ maheo passports cia bũrũri wa Kenya. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩte ũthuthuria wayo mũrikĩru na ĩkahota kuona maratathi mamwe marĩa macokire gũtuĩka nĩ mekũhũthĩka kuheithia njangiri makiria ma 20 cia Sudan passports ciao. Na ndeto ĩno na no ko nĩ makiria moguo tondũ no igwa aya macokire kũrehe athiriti yao ona angĩ magĩcoka kuoya kamweke gaka gũka kuheithia family ciao passports cia bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩno nĩ ĩronete fomu iria ciaiyũrĩtio na ĩgacoka ĩkona signatures iria ciacokete gũkorwo atĩ nĩ ciahũthĩka no mũgarũ no ũrĩa andũ makoragwo magĩka andũ arĩa marenda passports. Ũkĩenda kuoya passport wĩragwo no nginya ũkorwo ũgĩtwara we mwenyewe wabici-inĩ cia immigration nĩgetha ũhũrwo mbica ũcoke woyo irore. Koguo kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ gĩtiahũthĩrirwo mũgarũ wa maũndũ maya mothe imondo ici cia kũheo passport gũtirĩ kũndũ ona kumwe mathire kũrĩa kwa immigration no mbica matũmire na magĩcoka matũma mbica magĩtũma signatures nĩgetha maratathi mao mathondekwo. Matũmĩte signatures ciao iria scanned kũrĩ arĩa mamathondekagĩra passport thĩinĩ wa rũhonge rwa immigration na oya othe kũratuĩka merwo mekĩre namba ya thimũ mekĩrĩte namba ĩmwe tu andũ othe ũgakora mekĩrĩte namba ĩmwe na namba ĩrĩa mekĩrĩte nĩ namba ya kambuni ya Safaricom. No mũthenya wa ira ndeto ici nĩ iracabithĩtio nĩ ngathĩti na ndeto nĩ ĩratarĩirie ũrĩa njangiri ici ikoretwo ikĩheo ibandĩ na ikaheo passports cia bũrũri wa Kenya. Na rĩu thutha wa ndeto ĩyo gũcabithio ngathĩti-inĩ mũthenya wa ira ndũmĩrĩri njerũ nĩ ĩroiga atĩ hau nĩrĩo passport ya mũndũ ũyũ wĩtagwo Dagalo ũyũ mũtongoria wa itoi cia RSF passport yake nĩ ĩracokire gũthario database-inĩ ya kũrĩa kwa immigration. Ũngĩthiĩ ũmĩethe thaa icio ndũngĩmĩona maũndũ macio mothe nĩ maracokire kweherio o hĩndĩ ĩrĩa ndeto ĩno ĩracokire gũcabithio nĩ ngathĩti. No ngathĩti ĩno ĩroiga ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria wayo he fomu mwetu ironeka neno nĩ fomu ya mwana waheirwo passport na gũkerwo ũyũ nĩ mwana wa mũndũ ũyũ ndagweta mũtongoria wa RSF wĩtagwo Dagalo. Ĩno noyo fomu tu ironeka hihi onayo nĩ gũgĩcoka gũtuĩka nĩ kũhithwo no kwa ihinda rĩrĩ fomu ĩno nĩ ĩrahotire kuoneka nĩ ngathĩti ĩno. No gĩthikĩrĩrie Dagalo ũyũ namba yake ya thimũ kana fomu-inĩ ĩno ya kũheo passport erwo andĩke namba ya thimũ andĩkĩte namba ya 0722000000 na namba ĩno ĩgacoka noyo ĩroneka fomu-inĩ ya kũiyũrĩria ciana ici ciake nĩgetha icoke gũtuĩka nĩ kũheo passport. Ĩno namba ĩgagĩcoka gũtuĩka rĩu nĩ kĩũndũ gĩa kũhithania maũndũ maya mothe tondũ ĩno nĩ namba ya Safaricom. Ĩno nĩ official number ya kambuni ya ũtungata wa thimũ na namba ya 0722000000 nĩ namba official ya kambuni ya Safaricom. Guoka nĩ kũrĩa ikaraga
Dagaro fomu ini araiyurĩtie atĩ ikaraga kũrĩa Dubai. Application ingĩ ngathĩti ĩno yonete nĩ iroiga atĩ ũmwe mweri wa passport atĩ nĩ mwana wa ciarĩtwo Juni 6 mwaka wa 2020. Ũguo nĩ kuga atĩ mwana ũyũ wethagĩrwo passport nĩ mwana wa mĩaka 6. No wacoka waikũrũka wathiĩ mbica-inĩ ũrakora gĩthuri kĩiyũrĩtie nderu ũthiũ. Mbica ĩkarorwo wega na mbica ĩgacoka ĩkoneka nĩ ya mũndũ ũretwo Mohamed El Mokta El Nuharun El Dawi. Ũyũ nĩ mũndũ Mũsudan waciarirwo mwaka wa 1978 na aciarĩirwo kũndũ gwetagwo El Ganana. No ali na passport ya bũrũri wa Sudan, no passport ĩno yake ya Sudan ĩgacoka ĩkoneka nĩ expired. Mũndũ wa thĩinĩ mũno gũkũ kwa immigration no ndangĩenda kũgwetwo maũndũ ta maya ti marĩa mũndũ aheanaga na akahithũria agacoka akagwetwo. Koguo mũndũ ndaragwetwo. Nĩ aroiga atĩ kwahũthĩrwo details cia ciana nĩgetha ndeto ĩno yothe ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũhĩtũka raithi. Gũtarĩ na maitho maingĩ ma ũthuthuria kana maitho manahota gũcũthĩrĩria. Koguo maya nĩ maũndũ mekagwo nĩgetha ona ũngĩkorwo nĩ ũreka ũthuthuria woka warora haha igũrũ ũkona maũndũ maya mothe nĩ megiĩ passport cia kũheo ciana. Details ici ciothe ciacokire gũcenjio harĩa mũthia-inĩ passport ĩgĩũka gũcabithio. Ũguo mũtaratara-inĩ ũyũ wothe wa passport gũkoneka passport ĩraheo mwana no harĩa mũthia biũ harĩa passport ĩroka gũcabithĩrio. Rĩu nĩho maũndũ maroka magacenjerio gũgekĩrwo maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo me maũndũ ma mĩaka na maũndũ marĩa mangĩ magacenjerio harĩa mũthia-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtaratara wothe ũcokire gũtuĩka atĩ nĩ wahĩtũka. Maya ti maũndũ mangĩekirwo gũtarĩ na rũtha rwa andũ arĩa makoragwo mena uge mũno thirikari-inĩ. Koguo maya nĩ maũndũ mekĩtwo kwĩna rũtha rwa andũ arĩa mena ũnene wothe wa gĩthirikari. Ndũmĩrĩri ingĩ nĩ ironania atĩ waganu ũyũ wothe wambĩrĩirie kũrutwo President William Ruto aingĩra wathani-inĩ. Ona ndaninĩte mwaka ũmwe maũndũ maya makĩambĩrĩria tondũ maũndũ maya mambĩrĩirie mweri wa gatatũ mweri 25 mwaka wa 2023. No thĩna nĩ atĩ maũndũ maya nĩ maroneka no marathiĩ na mbere. Ti maũndũ mathirĩte, maũndũ mamwe no marathiĩ na mbere kũratuĩka. Ona thaa ici ũguo kũrĩ andũ aingĩ maikĩtie applications ya passport na maũndũ maya no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũtindĩkwo. Nĩ kũroneka passport isi twoiga cia itoi isi twakorwo twagweta ati passport 14 ciarutĩtwo mũthenya wa Valentine's Day mwaka wa 2025. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire kũrutwo passport icio ndagweta 14. Itoi ici rĩu no ihote gũkorwo ikĩhithania hihi ona no ikorwo igĩtuma thabarĩ nĩgetha ithiĩ mabũrũri mangĩ ciĩhithanĩtie na gwĩtua ta Kenya. Na gaka nĩ kaũndũ ga gũcoka gũtuĩka nĩ gekũhũtha tondũ aya nĩ mekĩrĩirwo mĩkana matingĩthiĩ na passport ciao cia bũrũri wa Sudan. Koguo gaka nĩ kaũndũ ka kwĩhithania nĩgetha mahote gũkorwo no moimeja mathiĩte na passport ya bũrũri wa Kenya. Thengia wa ito icio ndagweta cia kũrĩa bũrũri wa Sudan. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria wayo nĩ yonete atĩ ona mũhũri wa biacara wĩkĩragĩrwo ciũria nyingĩ mũno kuma bũrũri wa Zimbabwe. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Wicknell Chivayo. Onake atĩ nĩ passport yake ĩrorete kuma maũndũ mothe nĩ marĩkĩte no passport etereire. Ũngĩ nĩ abithaa mũnene wa ito ici RSF wĩtagwo Abdelrahman Daglu Musa. Onake kũratuĩka nĩ passport yake etereire kana ona passport yake nĩ yumĩte na gwacũthĩrĩrio onake ekĩrĩte namba ĩno ngũgwetete ya kambuni ya thimũ ya Safaricom namba ya 0722000000. Onake nĩyo namba ekĩrĩte. Itoi nyingĩ kũroneka igĩheana namba ya thimũ maheanĩte namba ĩno ya kambuni ya Safaricom. Rĩu thutha wa gũthuthuria mũno ngathĩti ĩno na nĩ menyete atĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Ndagaro ũyũ mũtongoria wa RSF nĩ acokire kũhũthĩra passport ĩno yake ya bũrũri wa Kenya gũthiĩ kũrĩa Amerika. Na ĩno nĩ thabarĩ atumĩte mweri-inĩ wa Oktoba mwaka mũthiru. Na o rĩngĩ ndũmĩrĩri ici ciothe cia thabarĩ iria anathiĩ akĩhũthĩra passport ya Kenya kũratuĩka ndũmĩrĩri ici ciothe nĩ itharĩtio thĩinĩ wa website ya kũrĩa kwa immigration. President William Ruto mwaka mũthiru nĩ okĩrĩirwo mũno nĩ kũnyita ũgeni ito ici RSF amanyitĩte ũgeni gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na ũndũ ũyũ nĩ wacokire gũtũma nginyagia bũrũri wa Sudan wĩna marakara wĩte barothi wao makĩmwĩra ainũke. Na Sudan ĩgĩcoka gũtigithia ũgũri wa macani ma bũrũri wa Kenya. Maya nĩ maũndũ macũngĩrĩirie hathara ya mabilioni ma mbeca. Thinĩkĩrĩrio na president wa Kenya gũkĩrĩrwo nĩ kũrehe ito ici RSF gũkũ bũrũri-inĩ. To gũkũ bũrũri-inĩ ĩno nĩ thinĩkĩrĩrio yacokire nginya kuma nja wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ aya mekĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩno no gwatuĩkĩte atĩ President William Ruto nĩ mũthiriti wa kĩbiacara wa mũndũ ũcio ndagweta. No maya nĩ maũndũ magwetetwo nginya arĩa me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. No thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ oigaga atĩ andũ aya mokĩte nĩgetha mĩhang'o ya thayũ ĩthiĩ na mbere na gwethwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. No angĩkorwo nĩ thũgũrĩ ĩrĩa yagwetagwo kwagwetagwo thũgũrĩ ya thahabu. Thĩna wa thahabu ĩno nĩ atĩ ĩno nĩyo thahabu ĩrĩa ĩheithagia ito ici cia RSF mbeca. Na mbeca ici nĩcio icokaga kũhũthĩka na maũndũ marĩa mangĩ makoretwo makĩrwo ta maũndũ megiĩ ũgũri wa matharaita. RSF
makoretwo bara Florida wa Sudan kuma o mwaka wa 2023 Florida wa America ne wekirire itoi ici imwe mekana makero matifati gukorwo magikinyithia maguru mao kuri America ni undu wa mwaganu mao Ngeretha no mekirire mekana ni undu wa uragani wa kimumwe ira etagwo mass killing kogwa yamwe ni mekirirwo mekana ya thabarire ma Florida America na Ngeretha ni undu wa maundu ma kuraga andu na kuraga andu maninite marutĩtie na hamwe itoi ici cia RSF Ene ciragwo ati ciana igira icagi-inĩ makanina andũ othe gĩcagi kĩgima makanina nginya ciana cia ngenge thirikari ya America nĩ yugĩte ũrĩa itoi ici ciaigĩraga icagi-inĩ kũndũ ta kũrĩa Darfur na maigĩra gũkũ gwacoka gũtuĩka mathĩnjaga andũ othe ũmwe kwa ĩmwe mũno andũ kũratuĩka matarĩ a kĩhumo kĩao Arabu kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan andũ arĩa metagwo a Sudan arĩa airũ aya kũratuĩka nĩo mehĩtagĩrwo na nĩo mathĩnjagwo na America ona nĩ ĩgwetete kĩũndũ gĩkĩ ĩkoiga maya nĩ maũndũ ma ũragani wa mũito kana kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa genocide ũthuthuria makĩria nĩ wonanĩtie njangiri uria ciacokanagĩrĩria andũ matarĩ na matharaita kũrĩa Darfur nginya ciana magacoka magaciũraga ciothe tarĩ kĩndũ gĩgũtemangwo magaciũraga gũcimemenda ta ngũngũni waganu ũyũ wa kũraga andũ itũra igima no wacokire gwĩkĩrwo kũndũ kũngĩ gwĩtagwo El Fasher na kũmwe njangiri ici kũratuĩka nĩ cieragwo nĩ ciahũthagĩra icagi kana ikahithũkĩra gĩcagi kĩgima igakomia ciana nyinyi na igakomia tumia na tũirĩtu tũnini magacoka makamanyita kĩa hinya gĩcangio maya nĩ maũndũ mekĩte ici nĩcio njangiri iria ngathĩti ĩno ya The Standard iroiga atĩ nĩ ciũkĩte na ikaheo passports cia bũrũri wa Kenya koguo magagĩcoka gũtuĩka nĩ andũ mena ũndũire wa bũrũri wa Kenya rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno Leo mũndũ ũrĩa ũratuĩka atĩ nĩwe wendetie a Kenya aingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Russia a Kenya nĩ makoretwo magĩtwarwo bũrũri-inĩ wa Russia kũrĩa mathiĩte magaikio mbara-inĩ ndũrũ gatagatĩ ka Russia na Ukraine mũndũ ũyũ etagwo Festus Araso Mwamba nĩ akinyĩtio igoti-inĩ nĩgetha akorwo agĩcokia thitango no haha igoti-inĩ kũratuĩka arathiĩ igoti-inĩ rĩa kahawa arathiĩte kũrũgama mbaũ-inĩ nĩgetha acokie thitango atĩ nĩ atwarĩte andũ matanyihire 25 bũrũri-inĩ wa Russia na harĩa acio ndagweta 25 nĩ kũratuĩka andũ atatũ nĩ macokete mũciĩ na macokete mena nguraro no riboti nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mũndũ ũyũ no korwo atwarĩte andũ aingĩ bũrũri-inĩ wa Russia andũ aingĩ ona hihi andũ ta ngiri ĩmwe no mũndũ ũmwe kũratuĩka kana ũndũ ũmwe ũrĩa yumĩrĩrie mũthenya wa ira nĩ atĩ mũndũ ũyũ agĩkinywo igoti-inĩ we mwene nĩ kũracokire kũmenyeka nĩ arĩtie na athuthuria a ndeto ĩno mbere na nĩ tawe weneanire kũrĩ borithi no mĩario ĩrĩa marĩtie na athuthuria maũndũ maya mothe ndĩnahota gũtemanio igoti-inĩ tondũ wakiri wa mũndũ ũyũ ndagweta wĩtagwo Omwamba nĩ aracokire kũrega mĩario ĩno ĩkorwo ĩgĩtemanio igoti-inĩ no haha ũyũ Omwamba aroiga atĩ neanire kũrĩ borithi ya bũrũri wa Kenya tondũ Russians kana macinarĩ arĩa makorwo makĩruta wĩra wa kũragana moimĩte bũrũri-inĩ wa Russia atĩ aroiga aya nĩ makoretwo makĩmwetha nĩ makoretwo makĩmũhanyũkia na atĩ marenda kũmũrĩkĩria no ko marakenda kũmũrĩkĩria nĩgetha maũndũ maya mothe matigacoke gũtuĩka nĩ mekumbũka koguo mũndũ nĩ aroiga ũgwati-inĩ wa kũragwo nĩ ametagwo Russians mũndũ ũyũ wĩtagwo Mwamba kũratuĩka neanire kũrĩ borithi kũrĩa mwena wa Moyale koguo etwarire Moyale police station nĩ ũndũ wa kũmenya Russians nĩ maramwetha mamũrĩkĩrie na maya nĩ maũndũ mekĩkire ũtukũ wa iyo neneana kũrĩ borithi kũrĩa mwena wa Moyale no gwacokire kũneanwo nginya kwa DCI agĩcoka nginya kũrehwo kwa DCI headquarters ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Kiambu Road ũyũ Omwamba eragwo nĩwe mwene kambuni ĩtagwo Global Phase Human Resources nĩyo ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mwaganu wa gũtwara Kenya na gũrĩa macokete magathiĩ magaikio mbara-inĩ prosecutor aroiga mũndũ ũyũ ahingĩrwo tondũ aragani a Russia nĩ maramwetha na prosecutor no aroigaga mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩhingĩrwo tondũ ona mũciĩ kũrĩa aikaraga haca gũtiũĩkaine na maũndũ macio Magathiti ngĩũka nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthũrima marĩa mangĩ Magathiti ĩno ya The Standard ndatithia nĩgetha ngwĩra ngĩkorwo tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Magathiti tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye Mbugua kuma kũrĩa studio cia Kameme kayuka mũingĩ rĩu ndagĩka ĩno ngũrie na gĩtĩo mũno ngũgĩkorwo ndũra subscribe channel-inĩ ĩno korwo kĩoya kanya gaka gũkorwo ũgĩ-subscribe na gũtũ-join channel-inĩ ĩno nĩgetha hĩndĩ o yothe video teno ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio ũndũ ũngĩ gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mauma Magathiti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria marĩa me Magathiti-inĩ karibu sana gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũrora Magathiti-inĩ ya The Standard thaa icogwo thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka mũgwanja ndanacoka ngathĩti na magathiĩ na mbere na gũkĩrĩra Rigathi wa Gachagua makoiga atĩ nĩ arĩtie mĩario ĩhana tarĩ ya ũcogeri mĩario ĩrĩa maroigaga ĩrarorereirio MP wa Nyaribari Chache wĩtagwo Zahia Jada MPs no marokĩrĩre kamĩtĩ ya NCIC maroigaga kamĩtĩ ĩno nĩ ĩremetwo nĩ wĩra wayo atĩ kamĩtĩ ĩno ndĩoyaga makinya o mothe hĩndĩ ĩrĩa mĩario teno mĩũru na ĩtagĩrĩire ĩrario ona kũrakinya handũ speaker wa bunge aroiga kamĩtĩ ĩno ya NCIC ona ĩbatiĩ
ĩbatie gũkorwo ĩgĩbunjwo tondu no marigwo wĩra wayo nĩ ũrĩkũ agĩka ndĩgwĩka maũndũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maroneka kama tarathiĩ wega no rĩkaga atĩ Gachagua abatie gũkorwo agĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC ona hihi akorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Gachagua mũthenya wa kerĩ mũcemanio-inĩ kũrĩa Keroka Town nĩ orĩtie gĩtũmi kĩa kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũthura mũndũ ũrĩa aigaga nĩ mũhĩndĩ na Gachagua no oigĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũbatie gũkorwo ũkĩgitĩra Fred Matiang'i nĩgetha ndakanakinye handũ gũkorwo akĩagĩrwo gĩtĩo atĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩmũruma na kũmũikĩria ciugo na koiga andũ aya matibatie gũkorwo makĩheo kanya ga gwĩka maũndũ maya mothe ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard tukirikia na ndeto cia nja wa bũrũri wa Kenya. Rĩu bũrũri wa Iran na America marĩ mĩario-inĩ ya mũthia nĩ mĩario ya mũthia biũ ya kũgeria kana hihi nĩ megwĩthema mbara. Ĩno nĩ mbara ĩrathiĩ na mbere na kũnunga nĩ mbara ĩrathiĩ na mbere na gũtũtũngeria. Mĩario ĩno yao ya mũthenya wa ira ĩrarĩ kũrĩa Geneva bũrũri-inĩ wa Switzerland na ĩno nĩ mĩario ĩratongorio nĩ bũrũri wa Oman. Trump kiumia gĩthiru nĩ arahete bũrũri wa Iran thikũ 15 makorwo magĩtĩkĩra mĩario ya wĩiguano na makorwo magĩka maũndũ ma kuoneka nĩ matigithia ũthondeki wa matharaita marĩa metagwo ma kĩnuclear na koiga angĩkorwo nĩ mekũremwo nĩ gwĩkĩra maũndũ mau mothe na gwĩkĩrĩra maũndũ maya mothe ma mĩario gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩkĩka o tiga maũndũ ma mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ ndũrũ mũno. Mĩthabara ya andũ kuma kũrĩa Amerika na Iran kũratuĩka nĩ ĩrakinyĩte mũciĩ kwa bũrũri wa Oman. Iran maroiga matirenda gũthondeka kana ona matirĩ na mũbango wa gũthondeka matharaita ma kĩnuclear no Amerika ĩroiga nginya missile program bomu cia kũmbũka cia Iran maroiga maũndũ maya mothe matigithio. Mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa Amerika ĩtũmĩte matharaita ma kũguoyohia gĩcigo gĩkĩ kĩa Middle East. Amerika nĩ ĩtũmĩte jeshi na gĩkĩro gĩterega kuonekana meri ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ ya ũkui wa ndege na matharaita ĩtagwo USS Gerald Ford nĩ ĩtũmĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũratuĩka Washington ĩna meri makĩria ma 12 iria ironeka ciĩ tayari kwambĩka mbara. Koguo ici nĩ meri cikarĩte atĩ mangĩrwo mambĩrĩrie mbara no kũmĩambĩrĩria orĩo. Meri ya USS Abraham Lincoln ona yo kũratuĩka nĩ meri ya hinya mũnene wa kĩjeshi na yakinyire gĩcigo gĩkĩ tene. Ĩno nĩ meri ikarĩte yetereire. Ti kawaida meri ici ciĩtagwo kana meri ici cia gũkua ndege na matharaita maya gũtũmwo irĩ igĩrĩ gĩcigo-inĩ ta gĩkĩ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania maũndũ maya nĩ maũndũ mangĩcoka gũthũka ndagĩka oro yothe. Mũthenya wa ira Iran me mĩario-inĩ kũratuĩka nĩ mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ matikoretwo na wendi wa gũthondeka matharaita ta maya na Iran kũratuĩka atĩ nĩ ĩraka bomu ĩngĩhota kũmbũka nginya kũrĩa Amerika thĩinĩ. No Iran ĩroiga atĩ maya nĩ maheni bomu ciao ona ingĩmbũka mũno no ithire kilomita 2,000. Amerika yaka ũthuthuria wayo makoiga tiguo atĩ Iran ĩna mũbango na mũtaratara wa gũthondeka bomu cingĩkorwo igĩkinya nginya o Amerika. Vice President wa Amerika aroiga matigwĩtĩkĩria bũrũri aroigire bũrũri wĩna thirikari ngũrũki na atongoria ngũrũki matigwĩtĩkĩria agũrũki makorwo mena matharaita moru ta maya ma kĩnuclear. Nake Trump aroiga Iran ĩna maũndũ merĩ gwĩka either ĩtĩkĩre mĩario na mĩario nĩ kuga matigithie gũthondeka matharaita maya kana angĩkorwo nĩ mekuona mĩario nĩ mĩritũ no magĩcagũre ũhoro wa jeshi gũkorwo ĩkĩmatharĩkĩra. Koguo Trump aramera either nĩ mwĩtĩkĩre mĩario kana tũgĩũke na bomu na ndege citũ tũkĩhũrane o rĩo rĩgĩtorio ngĩ. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Itanacoka ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Thirikari ya Kiambu ĩnyitanĩire na anyiti itemi a rũhonge rwa ũrĩmi nĩ maharĩrĩirie gĩthomo kĩa arĩmi o mwaka kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩa o mwaka nĩ kũrĩa wa Rũhiũ ATC Farm na nĩ Jumaa mweri 6 mweri-inĩ wa March na monanio maya magekĩkĩra kana nĩ magoka kuonania ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa wĩna umithio na wĩigĩrĩrĩki. Haha nĩ makarĩrĩria na nĩ magathomithania maũndũ megiĩ ũrĩithia wa ng'ombe na ũramati wa mahiũ, ũrĩithia wa ngũkũ na ũramati wa matumbĩ, ũkũria wa kahũa na matumbĩ, ũrĩmi wa makorobia na ndare cia strawberry, ũrĩmi wa mbembe na mboga, technology cia ũrĩmi na macini cia mĩgũnda na mĩeke na mĩaramano ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa agribusiness. Ũririkane nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa March. Ngathĩti ya Daily Nation. Wanaharakati gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mathiĩte na mbere na gwĩkora haceke, nĩ mathiĩte na mbere na gwĩkora ũgwati-inĩ. Amwe nĩ manyitĩtwo mĩgwate, angĩ makahahamwo ũru mũno na angĩ magacoka kũgerwo ngero. Mũndũ ta Bob Njagi ũrĩa wanyitĩtwo mĩgwate acokire kũhithwo mweri mũgima. Nicholas Oyo nake nĩ macokire kũnyitwo mĩgwate na ũyũ wĩtagwo Njagi manyitirwo kũrĩa Uganda na magĩcoka kũhingĩrwo thikũ 38. Aya nĩ andũ macokire kũnyamario mũno, ona nĩ andũ mateciragĩrĩrio me muoyo. Ica ikuhĩ mwanaharakati kuma kũrĩa Zimbabwe na kũratuĩka no wakiri wĩtagwo Brian Kagoro nĩ arokĩte Kenya na okĩte mũthenya wa Sunday no akinya kĩarĩo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Ũyũ wĩtagwo Kagoro nĩ acokire gũkorwo nĩ agirio kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya, ona nĩ acokire kũingatithio na agĩcokorokithio oro kwao. Kagoro nĩ Africa Director wa Open Society Foundation, mũndũ ũthiũrũrũkĩte Africa mũno akĩaria maũndũ megiĩ mwathanĩre mwega, maũndũ ma reforms cia mwathanĩre na maũndũ megiĩ ihoto cia o mũndũ. Kenya kũratuĩka ona ndĩnatarĩria na ndĩnoiga gĩtũmi gĩa kũmũingatithia, kũratuĩka mbere ya kũingatithio arambĩte kũhingĩrwo kĩharo-inĩ kĩrĩa
kia ndege kia JKIA Kagoro ne kubukite ne mundu hetwo gitio thini wa Africa ni undu wa mwito wake wa kuga maundu megi hoto cia o mundu ne mabati gukorwo magithingatwo na njira njegega no kiria ona gituthurite wagagu ne giki muthenya oro ucio Kagoro aigatithagio mwanaharakati wa Tanzania wetagwo Msabaha Hamza na kia korirwo handu atetwo na korirwo atetwo atekwimenya ndeto ne regatio Hamza abite kuheo dawa kana higo githecwo dawa agacoka akahurwo na agacoka agateo kuria mwena wa Kenya ndeto uyu Hamza anyitetwo migwati akenda kuneana bũrũri wa Tanzania nitakaundu kau kari mubango nitakore makaremire na tiria mbere gikire kiundu kianekeka bũrũri wa Kenya mwaka muthiru Julai 5 muroiri wa ihoto cia omundu wa bũrũri wa Uganda wetagwo Martin Mavejina ni anyitirwo na agacoka kuigatithio agicokio kwa Uganda na derirwo niki kiratuma ekwa maundu maya mothe guku bũrũri wa Kenya no kukiza Besigye anyitirwo migwati agicoka kuria na bũrũri wa Uganda guku ni kundu athiete na mbere na kunyamario na njira nene muno ndeto yothe ni rataririo ni ngathĩti eno ya Daily Nation githina mbere na ngathĩti ino Ceceni cia wikia wa kura ngiri kenda nicio igukorwo ikiongererwo githurano-ini tuthiete kia mwaka wa 2027 uria ceceni ici njeru cia wikia wa kura ikunyaganio giki ni kiundu gikurehe debate no watho ugite ceceni ndibati gukorwo igikiria andu 700 koguo ceceni ya wikia wa kura ndibati gukorwo igikiria andu 700 gukorwo na ici ingi njeru ngiri kenda ciongererwo ceceni ngiri kenda ni kuga githurano kia mwaka wa 2027 tugakorwo na ceceni ngiri 55 na 393 cia wikia wa kura na ni kuga ici ni ceceni kuongerereka kuma ngiri 56 na 559 na oho ne kuga kamiti ya IBC riu no mohoka magikorwo makigura macini nyinga ingi cia gwikithia kura magakorwo mena macini hakuhi ngiri 60 iria imone gukigura mekugura na ngerekia na maria megathĩti ruciini ruru Negokoretwo na ciuria ciege mukawa wa gorofa mukawa muraihu wakitwo kurigania na thingiraine wa iregi kuria mwena wa Naikuru MPs ni marari na ciuria ciege mwaka uyu uria wi hakuhi muno na State House ya kuria Naikuru ni maroragia mukawa uyu ni wao no thutha wa ciuria icio ciothe kurio governor wa Naikuru wetagwo Susan Keka na muthuri wetagwo Samburu magoka makoiga mukawa ni wao Boro na muthuri uyu wa Susan aroigire agiaka mukawa uyu ni aheirwo marwa ni county government koguo mundu uria wamuheire marwa magwaka ni mutumia wake ciuria igakinya hau oguo niguo kuri koria ciuria mundu auka kwaiga ni ndaheirwo marwa ni my wife anyway tokinya hau macio mothe me ngathĩti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo rwa mũtwe ruo rwa kũrĩo nĩ mũgongo macio nimo mauma magathĩti-inĩ muthenya wa ũmũthĩ ucio auma mũthuri Gatonye Mbugua kuma kũrĩa gwa Kameme kayuka mũingĩ riu ndagika-inĩ ĩno nyambe gucokeria ngatho cia mwanya muno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tukorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mauma magathĩti-inĩ muthenya wa ũmũthĩ ngorie na gĩtĩo muno na njĩra ya kwĩnyihia kũingĩ ukorwo ũgĩsubscribe channel-inĩ ĩno itũ muthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ukorwo ũkĩjoin hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio na video ĩno ĩrĩkoragwo page-inĩ yaku ya YouTube na ndũrĩbataraga gũka kũmĩetha gũkũ mwena wa YouTube ũguo nĩguo magathĩti ma muthenya wa ũmũthĩ megũkĩhanaga no haha ũguo hena uhoro wi ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo kuria irathi na mbere na kuga uria Matiang'i akoretwo akigĩa na uge munene kuria mwena wa Gĩthii thutha wa gutuo mwaria munene wa andu akuma kuria Gĩthii na ni arakorwo agĩthii na mbere na kuinainia ODM na kumekira guoya ni undu wa uria akoretwo agithikiririo ni andu aingĩ eni oguo niguo kuhana karatathi-inĩ kangĩ ka ngathĩti na Taifa Leo Warusi wataka kuniua alia mamluki ucio ni uria mwene kambuni yo iratwaraga andu kuria mwena wa Russia na kwina riboti irakorirwo ikirekererio muthenya wa ira ni TV nene muno kuku mwena wa Kenya kuria iraugaga ati andu aya mathia kuria mwena wa Russia ni makoretwo makirwo ugwati uria ugukorwo ukimagerera magithie kuria mwena wa Russia na ni makoretwo meritwo wega matanauma bũrũri wa Kenya ati mathie kuria Russia meguthie gukorwo makiingira Russian army na ni makoretwo makihingirwo ngina kuria mwena wa oguku Nairobi na magakorwo makionio video cia uria bara ikoragwo icacita kuria mwena wa Russia na oho magitikira makiuga na makirecord video makiuga ni metikirite guthie kuria Russia na ni maretikira kuingirio thiini wa
aroi a Russia. Oho no makoretwo makirirwo mbeca nyingi muno kuria manengeragwo ciringi milioni 1,600,000 nigetha makorwo makijoin icio ciari bonus ya mbere na makero ni mariheagwo musara omwe munene muno. Koguo andu aya mathi amwe na wa Russia ni makoretwo makirwo ugwati uria umagereire. Reke riu tuthie kuria mwena wa iharo-ini no ndeto ya Russia gwiciria thirikari ya Kenya ni abatie gukorwo ikiingirira na kiuga ona akorwo andu aya ni marenda guthie kundu kuu citizens a Kenya matingirekererio makorwo magikio bara-ini irorite githemba kiu. Koguo Ministry ya Foreign Affairs ni akoretwo ni agereirwo gukorwo ikigiririria undu ucio no gwatuika andu aria makorwo ministry-ini yo ni makoretwo makinengerwo mbeca nyingi muno nigetha makorwo makirekereria andu aya makorwo magithie kuria mwena wa Russia. Iyo ti riboti njega ona hanini. Reke riu tuthie kuria iharo-ini muthenya wa umuthi ni weekend na muthenya wa rucio no ugakorwo na EPL igakorwo igithie na mbere game week 28 ni igakorwo ikihinguka na o neguo ugakorwo kuhana kuria mwena wa iharo-ini muthenya wa Saturday na muthenya wa Sunday. Bournemouth ni igakorwo igithaka na Sunderland mathaa ma 9:30 muthenya wa rucio, na Burnley ikorwo igithaka na Brentford. Liverpool ikorwo igithaka na West Ham mathaa ma Arsenal. Newcastle ikorwo igithaka na Everton, na Leeds igakorwo ikinyita ugeni Manchester City. Leeds ni ikoretwo ikinyita draw timu nyingi muno, ici timu nene igakorwo ikamikarira na njira nene. Koguo ntugakorwo twetereire tuone game ino ria igakorwo igikara muthenya wa Sunday mathaa ma 11 cia hwaini. Brighton ikorwo ikinyita ugeni Nottingham Forest. Fulham ikorwo ikinyita ugeni Tottenham. Manchester United igakorwo igithaka na Crystal Palace. Ririkana Manchester United ina bainya ndagika-ini ino. Na mu mathaa ma 1:30 Arsenal igakorwo igithaka na Chelsea. Reke riu turore EPL table uria ihana ndagika-ini ino. Ririkana Arsenal ni ethiete na mbere na gutongoria, igacokwo ni mundu ugwitwo Manchester City ina pointi. Manchester City ina kido pointi 56, Arsenal ina kido pointi 61, hena utiganu wa kido pointi 5 tu. Aston Villa igacoka na by 3 igafuatwo ni Manchester United na bainya mena pointi 48. Magatiga mundu ugwitwo Chelsea na pointi kido igirego ariwe na by 5, na by 3 ni Liverpool na by Brentford na by 8 Bournemouth na by 9 Everton na by 10 ni Fulham. Uguo niguo kuhana kuria iharo-ini. Uyu niguo muthia wa maria Magathiti-ini muthenya wa umuthi. Origi ngorie na gitio muno kwikodura subscribe channel-ini ino, korwo kioya kanya gaka gukorwo ukijoin channel-ini ino na ni gukorwo utsupportete na njira imwe nene muno. Na hindi yothe video tene ri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio urwendo ni andu, wendo ni indo, na wendo hamwe ni mwene nyaga gwendithĩria weekend ihuire gikeno. Tucemanie muthenya wa Monday. Asante sana.